Ũmũthĩ uma mũthenya wa mũthia wa gũtiriha monanio ma ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Wambũgũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa kĩhĩri kĩa arĩmi matiganĩte hamwe na anyiti itemi sekta-inĩ ya ũrĩmi megwĩkinyĩtie kũmatha ũtaaramu wĩgiĩ njĩra mwanya mwanya cia kũgacĩrithia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩmi arĩa mekwĩyumĩrĩtie mũgũnda-inĩ ũyũ kwamũkĩra mathomo maya nĩ maugĩte nĩ megũtwara ũgĩ ũrĩa mamũkĩrĩte mathomo-inĩ maya mĩgũnda-inĩ yao nĩguo kuongerera maciaro ũndũ ũmwe na kũhota kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Guo ona tũkĩaragia ũhoro wa korwo nĩ ta ũrĩa curriculum itũ ĩcenjetie ĩgoka CBC, nĩ tũrona ona ciana citũ ikĩenda ũhoro wa ũrĩmi na nĩ tuonaga ciana cia cukuru secondary ona primary magĩũka gũthoma. Ihinda-inĩ o rĩu atarani a ũrĩmi hamwe na endia a mbegũ cia kũhanda na ndawa nĩ morĩtie arĩmi gũkoragwo marĩ maitho nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magũra indo cia ũrĩmi iria ikinyanĩirie ikĩro nĩguo kũgĩa na magetha mega. Na arĩmi aingĩ mũno no mahote kũgũra gũcenjia kuma mbegũ iria tũkugĩte cia OPV iria itarĩ itarĩ cia hybrid na mahote kũgũra mbegũ cia hybrid na mongerere magetha mao. Ũguo ũndũ ũcio ũgũtũteithia ũgũteithia mũrĩmi we mwene na ũteithie thirikari kũhota kũ provide kana kũhota kũhũnia andũ arĩa me Kenya ĩno. Akĩaria arĩ mũgũnda-inĩ ũyũ, mũrutani ũmwe thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrĩmi ma Wambũgũ Farm nĩaugĩte mwaka ũyũ arĩmi nĩmeyumĩrĩtie na njĩra nene kwĩmathĩra ũgĩ gũkĩringithanio na ihinda rĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa Covid-19. Tũrĩ ta institution nĩ tũkoragwo tũhingũrĩte mũthenya wa wena, koguo kaingĩ na kaingĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũceragĩrwo magĩũka gũthoma. Mĩrango itũ hĩndĩ yothe nĩ ĩkoragwo ĩhingũrĩtwo mũthenya wa wena. Arũgamĩrĩri a kambuni itiganĩte cia mbegũ cia kũhanda nĩ maugĩte marĩ na mbegũ iria irĩ na ũhoti wa gwĩtiria mĩrimũ ĩtiganĩte na ũguo kũhotithia mũrĩmi kũgĩa na magetha maingĩ. Mkulima kama alikuwa anatumia shilingi 50 kwa kilo moja, kuproduce fodder beet moja ya kilo 5 ni shilingi 5. So mkulima ana uwezo wa kuweza kutengeneza pesa zaidi, na sababu tunataka pia wakulima wazoee mimea ambayo ni rahisi sana kuproduce. Oho kambuni ici nĩ irugũrĩtie mbegũ cia irio cia mahiũ iria irahũthĩra ihinda inini gũkũra na gũteithĩrĩria kuongerera iria kũrĩ ng'ombe. Nĩ tũkoretwo tũkĩgeria kũ negotiate na thirikari ĩtĩkĩre kweheria igoti harĩ mbegũ cia vegetables, na nĩ tũkoretwo tũkĩrĩgĩrĩra ũndũ ũcio no ũgũkinyanĩra, na korwo igoti rĩu no rĩeherio no rĩtũme mbegũ igĩe na raithi harĩ mũrĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.